Mũrĩega, athikĩrĩria, eroreri a Kenyan Diverse Culture. O mũthenya tugaga nĩ thayũ, na mũthenya wa ũmũthĩ, tũgũthoma kana tũcokere ũrĩa twathomire ũhoro wa riko rĩa mũgĩkũyũ. Nĩ tuonire riko rĩa mũgĩkũyũ nĩ rĩkoragwo na mathiga atatũ, na nĩ tũkiuga mũgĩkũyũ o kĩndũ kĩrĩa ahũthagĩra kana kĩrĩa kĩothe gĩakoragwo thĩiniĩ wa wĩra-inĩ wake, o kĩndũ gĩakoragwo kĩrĩa kĩrũgamĩrĩire na gĩakoragwo kĩna ũrĩa kĩngĩtaũra kana kĩna meaning. Na rĩu ũmũthĩ ngwenda tũthome ũhoro wa mathiga atatũ ma mũgĩkũyũ, na tuone nĩkĩĩ marũgamĩrĩire thĩiniĩ wa ũgĩkũyũ. Na mbere ya tũingĩrĩte thĩiniĩ wa video, nyite ũgeni arĩa othe mokĩte thĩiniĩ wa Kenyan Diverse Culture gũthoma ũhoro wa ũndũire, ndĩmere na ndĩmahoe ma subscribe nĩgetha tũnyitanĩre. Kana rĩrĩa rĩothe twaigĩrĩra video ĩgiĩ ũndũire witũ, mũndũ o wothe waingĩra thĩiniĩ wa Kenyan Diverse Culture agakoragwo akĩmenya. Na koguo ndĩmũnyitie ũgeni ndĩmwĩre tuonanĩre njũng'wa nĩgetha tũhote gũthoma ũhoro wa mathiga matatũ ma mũgĩkũyũ. Mũthikĩrĩria, kwĩna ithiga rĩa mbere rĩa riko. Ithiga rĩrĩ rĩa mbere mũgĩkũyũ etĩkĩtie rĩarũgamĩrĩire mwene nyaga. Koguo nĩ tũrona mũgĩkũyũ nĩ etĩkĩtie Ngai kana mwene nyaga nĩ kĩhumo kĩao, na nĩ etĩkĩtie nĩwe kĩhumo kĩa ithe wao na nyina wao nĩwe Gĩkũyũ na Mũmbi. Na thĩiniĩ wa maũndũ make mothe nĩ aigaga Ngai mbere. Na koguo nĩ tũrona nginya riko-inĩ nĩ aigĩte ithiga rĩrĩa rĩrũgamĩrĩire mwene nyaga. Ithiga rĩa kerĩ rĩa riko rĩa mũgĩkũyũ nĩ ngomi. Ngomi nĩ arĩa makuire tene a mũgĩkũyũ, ma andũ a mũgĩkũyũ. Kana ngomi nĩ arĩa makuĩte na andũ nĩ mahĩtithanagia ngomi kana ngoma, tũgatua ngoma nĩ caitani, aca. Ngomi nĩ ta kuga gũkoma. Na thĩiniĩ wa ũgĩkũyũ, gũkoma gwakoragwo ũrĩa tugaga gũkua. Tondũ mũgĩkũyũ nĩ etĩkĩtie mũndũ akua, ũrĩa tugaga thaa ici gũkua, mũgĩkũyũ etĩkĩtie nĩ kũhurũka, mũndũ ahurũka mathĩ, agakoma. Gũkoma nĩ kuga mũndũ ũcio akua mwĩrĩ, lakini roho wake nĩ ũkoragwo ũrona andũ ao, kana ũgakorwo no ũrarũma. Koguo ngomi nĩ arĩa makuĩte. Tũnyite. Ithiga rĩa gatatũ rĩa riko rĩa mũgĩkũyũ rĩakoragwo rĩrũgamĩrĩire mũtumia na njiarwa ciake. Nĩ ithiga rĩrĩ rĩtienjagĩrwo. Ithiga rĩrĩ rĩigagwo, aya angĩ nĩ menjagĩrwo. No ithiga rĩrĩ rĩrĩa rĩrũgamĩrĩire mũtumia na njiarwa ciake rĩigagwo, rĩtienjagĩrwo. Na rĩokokagio hakuhĩ na riko o ũrĩa areka atĩa, arongerera njiarwa ciake. Koguo o ũrĩa arathiĩ agĩte twana, noguo rĩokaga rĩokoketio mwena wake wa riko. Na koguo mũthikĩrĩria ũmũthĩ, tũtiuma na maũndũ maingĩ, no gũthoma gũtwarithia kĩrĩra kĩa nyũmba ya mũgĩkũyũ, tũkamenya mathiga marũgamĩrĩire kĩ. Na koguo thengiũ mũno nĩ kũnyitanĩra naniĩ nginya mũthenya ũcio ũngĩ tugaga nĩ thayũ.